Mwiroreri, geithĩka mũno makĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ. Nĩ tũrenda kũrera ũhoro wa mental health, na mental health tũkwenda kũrora even in the family affairs. Ũririkane ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya family show, koguo nĩ kuga ĩhutĩtie mũndũ wothe, ĩkahutia kuma kĩkĩro ciothe, thirikari-inĩ, ũtongoria-inĩ, guothe hatirĩ handũ show ĩno ĩtatwĩtĩkĩragia kũhutia. Na aciari nĩ mũtwarĩirie na mũgatwĩra nĩ mũkwenda tũmwĩtĩre ndagĩtarĩ ũcio mũrona studio, Dr. Frank Njenga, na ni is a national figure thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona nginyagia thĩinĩ wa continent, ona thĩ yothe no tuge ũguo. Na nĩ twĩtĩagĩra gũkorwo twĩ nake. Ambĩrĩirie na ithuĩ mũthenya wa mbere tabarĩra itũ, rĩu ũyũ nĩ mwaka 11 na no tũratwarana. Kĩrĩra gĩake nĩ gĩtũteithagia na maũndũ marĩa tũrenda kũrora mũthenya wa ũmũthĩ, marĩa aciari mũrĩtie. Nĩ mũrarera ciana, nĩ mwethete mũno na mũgacoka mũgacokanĩrĩria indo, no ciana iria ciratigwo rĩambĩrĩirie na rika rĩrĩ rĩa kwa mbũyũ wĩ haha rĩ, na arĩa mokĩte thĩ ũguo rĩ, magakorwo atĩ indo ici nĩ kwananga marananga. Hihi ta rĩngĩ magakorwo matirahota gũtwarithia na mbere legacy ya ũrĩa aciari mũngĩenda. Ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩrĩte aciari kĩeha na hahũ iria ciratũma hihi ta rĩngĩ maigue ai nĩ ta kwĩrira gũcaria indo ici, kana hihi nginya amwe, ndagĩtarĩ Njenga, makendia mĩgũnda, makauga ona ti kaba ngĩendia ũtuĩke mbeca, tondũ arĩa ndĩratigĩra rĩ, they are not interested na matiratwarithia na mbere. Nĩ ũciari nĩ twahĩtirie? Nĩ generational gaps, nĩ generation ĩtarĩ na mũrigo ĩ, kana nĩ kwaga gũkorwo matinogete? Koguo to matinogete, matithogoreire, matirĩ na mũrigo ũcio. Maũndũ macio nĩmo tũrenda kwaria. Aciari mũtikĩrĩ hau, karibuni sana. Dr. Frank, happy new year. Very happy new year. Ni very happy new year. Karibu sana. Ni very happy new year. Thank you for honoring our invite. Harĩ matwĩroreire. Ona inyuĩ, happy new year. Nĩ happy new year. Ũmũthĩ nĩ mwaka mwerũ na nĩ takena mũno nĩ gwĩtwo njũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Tũtiĩrĩgaine. Nĩguo, tũtirĩgaine. Baroro mwaka o mwaka. Yeah, tũrĩ ũyũ nĩ wa hamwe. 11. I tell you. Ndũrĩ watũwĩra atĩ ndũkũhota gũka. No, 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 no. Nĩ gĩkeno gĩakwa. You've always been with us. Good. Rĩu ĩ, aciari mena indo rĩ, nĩ magwĩtĩtie na makauga mena gũcaya. Hĩndĩ ĩmwe nĩ wokire haha, ngũririkanie, no gĩtũma makene mũno tondũ nĩ weyaririe na ũkiuga atĩ ũrĩa watigĩirwo ngari borithi na nĩ ngari njerũ, ũgĩkĩnegena mũno na ũgĩtunya mwana. Ũndũ ũcio nĩ watũmire maigue haiya, kumbe nginya ndagĩtarĩ na nĩwe mũtarani na nĩ kũrathiĩ ũguo gwake gwitũ gũtikĩhire makĩria. Ke njuge atĩrĩrĩ, na Gĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ, mĩciĩ nĩ ndogo. Nĩguo, nĩguo. Na arĩa matoĩ atĩ mĩciĩ nĩ ndogo rĩ, ke ndĩmere ũrĩa ndĩroiga. Tene, hĩndĩ ya hĩndĩ ĩyo tene rĩ, ũngĩendire ũngĩathiũkire nyũmba ciarĩ cia nyeki, ciagitagwo na nyeki. Rĩu ũngĩendire kũmenya kwĩ mũndũ nyũmba rĩ, nĩ rĩu mũndũ onaga ndogo ĩkiumĩrĩra kũu mũciĩ, ĩkoima ũguo ndogo. Rĩu Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩ, mĩciĩ nĩ kĩ? Nĩ ndogo. Mũndũ amenyaga kwĩna andũ nyũmba tondũ nĩ wakirio kĩ? Nĩ gwakirio mwaki. Nĩ wakirio mwaki. No nake Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mararuga kũu nyũmba ĩyo rĩ, ndeto iria mararĩrĩria kũu rĩ, haro iria menacio kũu rĩ, o no moĩ. Mũhĩtũki ndo Ndoĩ. Koguo o mũciĩ o mũciĩ, na nĩ tũkwaria ũhoro ũcio o mũciĩ o mũciĩ mũno, tondũ ti itherũ ũguo nĩguo kũhana. Mũgĩkũyũ agacoka kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ yakagwo ta ya wakini. Ta ya wakini. Rĩu gũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ, ng'ania Njoroge rĩ, nyũmba yake no akehana ya Kamau. Aca. No, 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 no. Ya Njoroge nĩ ya Njoroge. Ya Kamau nĩ ya Kamau. Ndiũĩ kana no moigire mwĩgaraka nĩ wekire atĩa au ndo wamenya ũrĩa ndoiga. Ũguo ĩkaga. Rĩu na njĩra ĩngĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩguo hau nĩho tũkwambĩrĩria mĩario ĩno. O mũciĩ wĩ ũrĩa ũhana, yes? Na o mũndũ e ũrĩa ahana. O mũciari na ciana ciake e ũrĩa mahana. Na mũthũngũ rĩ, tondũ nake nĩ akĩũĩ maũndũ make rĩ, atwĩrire atĩrĩrĩ, "You cannot teach an old dog new tricks." Agĩcoka mũthũngũ ũcio agĩtwĩra atĩrĩrĩ, "You cannot bend a dry stick." Oh yeah. Mũthũngũ arakwĩra atĩrĩrĩ, Angĩkorwo nĩ ũkwenda maũndũ maku magathiĩ wega rĩ, Yes. ndũgeterere kinya rĩrĩa ngui yakũra. Ambĩrĩria ge kagui kanini, wambĩrĩrie gũkahe mĩario Yes. na mataro, tondũ ũngĩeterera mũndũ kinya kinya mĩaka ya kũhikania nĩguo ũramwĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ Njoroge, anga nĩ ũranyua mũno, ĩĩ Njoroge ndũratĩĩa nyũkwa, rĩu no nĩ kwendie gũtuka. Na njĩra nguhĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũrenda mwana waku akarigia oĩ kĩna na kĩna rĩ, Yes. Yes. ambĩranirie nake mũnini. Ndũgeterere akinye mĩaka 40 na nĩ maratigana na mũtumia na ena ciana ciake ithatũ na okagĩra thaa 5, Yes. ona ndakinyĩte magego, anunga njohi ya hwaĩ, rĩu ũcio kũmũtara rĩ, Yes. nĩ gũtukire, Nĩ ũcereirwo. Ndiuma na kiugo kĩngĩ. O mũciĩ wĩ ũrĩa ũhana, Yes. o mwana e ũrĩa ahana, na rĩu ngwĩra arĩa mena twana tũnini, anjĩrĩria hau kĩambĩrĩria-inĩ. Na harĩa nguka mwena wa aciari nĩgetha tũhote kũrũnga mĩciĩ ĩno rĩ, Dr. Njenga ũrakora aciari amwe mwĩkĩte everything right. Mwana wa mũtwara cukuru njega, ndũkwenda kũmũrera nyũmba ta ĩyo ya nyeki mwarereirwo Dr. Njenga, ndũkwenda arĩe mathĩna mamwe ta marĩa warerire, warũnga ũrĩa biũ kwagĩrĩire. But hakinya handũ nĩ ahigũka. Ahigũkĩra cukuru ĩ, ahigũkĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa maracera nao ĩ, ahigũkĩra nĩ kũheo luxury nyingĩ mũno kana atũnio mũno ĩ. We ndũrathikĩrĩria ndĩrakwĩra. Ndũthikĩrĩirie oro na hanini ona hanini. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Yes. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Mwana rĩ, by the way, ona atumia, ona athuri noguo mahana. Na noho Biblia yugire, man shall not live on bread alone. Niguo, andũ erirwo ũguo kana nĩ ndĩracerire? Kĩrĩkanĩro-inĩ. Nĩ twerĩtwo. Nĩ harĩ. Thekagĩrĩra andũ tondũ rĩrĩ, ngona tarĩ kwĩrigithia marerigithia. Mokaga matarĩte ũguo. Rĩu ndagĩtarĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Maina rĩ, ndamũtwarire cukuru kinya cia thũngũ. Atwaragwo cukuru nĩ ndereba wĩna uniform. Yes. Ndarĩ aingatwo cukuru, ndarĩ ararĩra. Agatara maũndũ marĩa mothe anamwĩkĩra. Yes. No hatirĩ handũ aranjĩra atĩrĩrĩ, mwana ũcio wakwa ũgwĩtwo Maina rĩ, tũgĩikara thĩ nake niĩ nake, ithuerĩ, ngĩmũhe mataro. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Maina, mũndũ rĩ akinya hau ũkinyĩte rĩ, Yes. wa mbere rĩ, na nĩguo ibuku riugĩte rĩ, agatĩa nyina na ithe. Na ithe. Nĩgetha maica make Maingĩhe. ũrĩa handĩkĩtwo. Matukũ No aigua? make maingĩhe magũtũra gũkũ thĩ. Secondly, rĩu tondũ nĩ wakinya mĩaka ĩyo 12 kana 13 rĩ, rĩu we rĩ, rĩu nĩ ũrathiĩ kũgimara. Na mũndũ mũgĩkũyũ, mũndũ mũgima rĩ, e maũndũ marĩa ekaga, na kwĩ maũndũ marĩa atekaga. Wa mbere rĩ, nĩ gĩtĩo. Wa kerĩ rĩ, nĩ gũtuĩka atĩ we rĩ, nĩ arehota we mwene, na nĩ aramenya maũndũ make, atũmwo agathiĩ na agacoka. Mũndũ mũgĩkũyũ rĩ, ndaiyaga, ti mũici. Nĩ mũndũ wĩ kĩo. Yes. Nĩ mũndũ wendete Ngai. Yes. Nĩ mũndũ wendete rũrĩrĩ rwake. Nĩ mũndũ wendete andũ. Nĩ mũndũ te-, rĩu nĩ waigua? Rĩu gũtinda hau gĩtara atĩ no amũheire Mercedes igĩrĩ cia kũmũtwara cukuru rĩ, na school uniform na magĩthoma na ngĩmũtwara holiday rũraya na ũcio nĩ ũpuzi. Ũcio nĩ ũpuzi tondũ rĩrĩ. Yes. Na gĩthũngũ he kiugo tũhũthagĩra, hatirĩ context. Hatirĩ mataro. Yes. Na ke ngwĩra Wambui. Yes. Mũciari ũtaratara ciana rĩ, ona ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo mũciari. Tondũ mũciari wĩra wake ũrĩa wa mbere Yes. nĩ kũrera ciana. Na kũhe mwana okorwo nĩ marigũ na ngima na gĩtheri na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, ũguo na nyamũ no ĩhote. Yes. Harĩa twĩna ngũrani na nyamũ rĩ, Yes. nĩ atĩ ithuĩ twĩna ũhoti na kĩheo, tondũ nĩ kĩheo kĩa Ngai. Yes. Gĩa gũikara thĩ na mwana, kũria mwana atĩrĩrĩ, rĩu we Maina rĩ, tondũ nĩ wakinya hau ũkinyĩte rĩ, ũngĩhota gũteithia ciana cia Mamaguo na njĩra ĩrĩkũ mũkoragwo mũgĩikara? Ũngĩkora mwana ena thĩna wa mũthemba mũna-rĩ, mũndũ ateithagia rĩu mĩario na kũria mwana atĩrĩrĩ, maina, watinda kũ, mwatinda nau, mũgwĩkaga atĩa? Tondũ nĩ wenjire njuke rĩ, kĩndĩ mũhe ga story. Kana nĩ ga story kega. Nĩguo. Kwĩ kabũrũri keho getagwo Iceland. Ti Greenland ĩyo ĩrendwo nĩ acio marenda kũiya. Iceland. Iceland nĩ kabũrũri kanini no ke indo nyingĩ mũno. About 20 years ago, athuri a kũu rĩ na atumia rĩ makĩambĩrĩria kũrania atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ rĩ, twahota gũteithia ciana citũ na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha makĩgimara rĩ makorwo nĩ andũ agima mekũhota kũrora bũrũri ũyũ witũ. Makĩambĩrĩria study. Nĩ kabũrũri kanini ka Ireland. Na ti andũ aingĩ, 350,000. Makĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ, step ĩrĩa ya mbere tũgwĩka twĩ bũrũri rĩ, nĩ o nyũmba, o mũciĩ, o mũciĩ ĩyo tũkuga ndogo, o mũciĩ o mũciari rĩ, ambĩrĩrie gũkorwo e hakuhĩ na ciana ciake. Makĩũrania atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ egũkorwo hakuhĩ na ciana ciake na njĩra ĩrĩkũ? Athuri ta aya meroreire rĩ, magĩcemania makiuga rĩu tũgũcoka gwĩka ũguo ĩ, nĩ ta nyumba kumi ici citũ, o nyumba kumi, o nyumba kumi rĩ, gwathurwo mũthuri ũmwe. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, mũthenya wa Monday rĩ, ithe wa Maina rĩ nĩwe ũgatindania na imwana cia gũkũ. Tuesday rĩ nĩ ithe wa Kimani, Wednesday rĩ nĩ ithe. Makĩũrania rĩu tũrĩtindaga tũgĩka atĩa? Ĩhĩ, o ũrĩa mũkwenda. Mwenda gũthiĩ thenema nĩ wega, mwenda gũthiĩ ndaci nĩ wega, mwenda gũthiĩ swimming nĩ wega, mwenda gũthiĩ mũbira no wega. Bora nyumba kumi ĩyo rĩ, o mũthenya o mũthenya hagakorwo he mũciari ũmwe wa nyumba kumi ũramenya ũrĩa ciana cia nyumba kumi igũtinda. Nothing else. Makĩrũmĩrĩra rĩu ciana mĩaka 10 mamenye kana gũikara na ciana rĩ, aciari rĩ, kana kũrateithia. Makĩmaka ciana igĩtiga maũndũ ma kũnyua njohi, magĩtigana na bangi, marks iria cia kĩrathi kĩrĩa cukuru rĩ, marks ikĩamba gwĩka kwambĩrĩria maũndũ ma discipline rĩ magĩikũrũka. Na nĩ waigua gũtirĩ ũndũ meka gũikara tu na ciana, aciari gũkorwo me hakuhĩ na ciana ciao rĩ, nĩguo kũgiria maũndũ mau mangĩ mothe ũrenda kũnjũria, tondũ nĩ njũĩ ũrenda kũnjũria. Aigua ũguo? Nĩguo ndagĩtarĩ. Ikaraniai na ciana icio, and it doesn't matter kũrĩa mũrathiĩ. Mũkorwo mwĩ nao hakuhĩ, mwaranĩrie, ũigue kĩrĩa kĩramũkenia, kĩrĩa kĩramũtura. Ona kwĩ andũ maigire atĩrĩ, mũthenya wa Aramithi rĩ, tũrĩthomaga tũbuku. For example, rĩu mwana akorio rĩ, tũbuku tũrĩa twendete nĩ tũrĩkũ? Magatinda hau makĩaria ũhoro ũcio. Niĩ ndĩroiga andũ mũthiĩ mũtinde mũkĩgetha mbembe kana waru, kana ndĩroiga atĩrĩrĩ, o ũrĩa mũkoiga mwĩke no wega. As long as you're spending time together. 100%. He point ndanyita, like the parents are too busy. Hĩndĩ ĩngĩ ndĩraganagĩra my mom India, ũrĩa nyonete parenting yaku. I think ni family hĩndĩ ĩno kũrarĩ hĩndĩ ya holidays, of course we had time, koguo nĩ tũrarĩ na mahinda ma o mũndũ gũkĩheana ng'ano ciake. So nĩ ngũririkana ngĩmera system ĩrĩa nyonete India maita macio njerete kuo, ũgakora atĩrĩrĩ, ta rĩu angĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ ũroka kũrora mwana, mwana auma cukuru handũ hatwarwo mũciĩ, ũrĩa gũkũ matwaragwo mũciĩ, mwana ndropagwo kũrĩa nyina kana ithe arutaga wĩra. Yes. Akorwo mamu wanyu ta rĩu arutaga wĩra thibitarĩ, mwana arehagwo, marĩkagia cukuru thaa 4, makainũka thaa 9. Thaa 9 nginya thaa 10 nĩ cricket. Cricket is a must in India, and you know it is the most popular. Haya, kuma hau 4 nginya 5 swimming activities, ke ũrĩa mwana ekwenda gwĩka kaũndũ kangĩ, but cricket is a must. Macoke rĩu maume hau na business studies. Thaa 11 nginya thinacara nĩguo madropagwo. Koguo by thinacara ĩgĩũka kamũira matanauma wĩra, tondũ mahingaga mawĩra maingĩ 8 to 10, 10 ũtukũ. Rĩu ũgakora mwana arehwo Tuge ta rĩngĩ baba nĩ Dr. Frank Zenga, nĩ ngũka Chiromo thibitarĩ. Koguo nona mwana ũcio nĩambĩrĩria kũmenya, oh, koguo baba ti mbeca arogotaga, koguo nĩ harĩ handũ cionagwo. Ũrĩa ũngĩ nake mwana akadropwo nĩ school bus, kanyina endagia harĩa bara nĩho adropagwo, akagĩa na system ya kuonia atĩrĩrĩ, ta rorai kũrĩa mbeca cirutagwo, ta rorai ũrĩa aciari mekaga. Koguo rĩ, the system rĩu ndonire nĩ atĩrĩrĩ, ũkoraga akorwo genealogy ĩno nĩ ya marĩgĩtarĩ, othe nĩ marĩgĩtarĩ, akorwo nao nĩ andũ a biacara, ũthiaga maĩpĩte, but it starts from hau wauga. Tene Nairobi gũkũ arĩa marĩ na nduka rĩ, kana twana tũrĩa tũnini rĩ, twakoragwo nduka mena nyina na ithe makendia haha kaunta-inĩ hĩndĩ ciothe. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ mũgũnda mũrathiĩ rĩ, angĩkorwo nĩ gũthiĩ mũrathiĩ gũkama rĩ, angĩkorwo mũrathiĩ mwako-inĩ rĩ, o harĩa aciari aku mararuta wĩra, kĩrĩa kĩ bata nĩ mũkorwo mwĩ hakuhĩ nao, ũkaigua ũrĩa maroiga, ũkaigua kĩrĩa kĩramakenia, ũkaigua ũkaigua makĩaria na makĩaranĩria. Naigua ũndũ ndoiga? Yes. Makĩaria na makĩaranĩria. Na makĩaranĩria, tondũ ciana na nĩguo no ndikĩthekaga mũno, tondũ tigĩtheka mũno ĩ. Ta rĩu arĩa mathikĩrĩirie rĩ, maroiga mareka ũguo, "Ĩ, mũndũ ũcio ndahetũheire wega." Ah, ũcio nĩ mũndũ ũreka nĩ mũndũ ma nĩ nyonaga aciari, na maitho maya makwa. Mũthuri akoiga atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ wake rĩ, nĩ arahana ta ekũra, Nĩ aranyua njohi, nĩ arahota gũthoma wega, maũndũ ma mũthemba ũcio. Mũthee akoiga atĩrĩrĩ, mũthenya wa Aramithi rĩ, thaa thai tuge ta 3:30 rĩ, nĩguo ngatara mwanake ũyũ wakwa, nĩngamũhe kĩ? Kĩrĩra. Kĩrĩra na mataro ma ũrĩa ithe aragĩria. Mũthuri ũcio rĩ, agoka mũciĩ thinacara, Ekũgerete na haha Njũgũna. Ko ũratheka? Kĩhoĩ. Wahona hau? Akorwo Hau nĩho atinda akĩrĩa nyama. Acoka anyua kanyamũ kega. Ndĩraiguire he mũthuri wĩtaga uji, he mũthuri wetire nyamũ ĩyo uji. Iwe agĩkinya, akinya mũciĩ rĩ, mathaa marĩa akinya rĩ, we nĩ mũrĩu. Na no kwerũka arerũka, no rĩu nĩ agĩire na ũrũme. Aroka araramĩte ta ndũrũme. Gũkũ mũciĩ, gũkũ nĩ kwao, gũkũ nĩ gwakwa, rĩu gũkũ rĩ, akerũka rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo njohi rĩ ĩratherũka ta ũcũrũ. Tondũ nĩ anyuire kaunji. Rĩu we ũka ũka, ũkai ona inyuĩ rĩtu, ũkai haha. Akamba akariganĩrwo nĩ ũkwendaga kuga. Ĩtũ nĩ aratũgũga. Akoiga rĩu gũkũ nĩ ngwenda nĩ kambia gacũnga hanini. Nĩwona mũthuri ũcio? Yes. Rĩu nĩ mataro ũrahe mwana kana ciana, kũmera ũru wa njohi na kuria mũrĩu na bata wa kũruta wĩra na kĩo. Naigua harĩa atinda? Nĩguo. Nĩguo. Naigua ũrĩa atinda agĩkaga? Rĩu arera ciana ciake itigeke ũrĩa we mwene ekaga. Ciana nacio rĩ, na nĩ ũraciona rĩ, no gũtheka iratheka. Ikĩranaga atĩ rĩu gĩkĩ nakĩo kĩmũndũ rĩ. Na nĩ ithe marauga. Ngwĩciria no igua ũrĩa ndĩrakwĩra. Ndũngĩtuĩka example he ciana ciaku angĩkorwo we mwene rĩ, ũreka maũndũ ma mũthemba ũyũ. Ciana rĩ, funny enough, ciĩkaga ũrĩa irona aciari magĩka, ti ũrĩa marerwo na kanua. Ona ũngĩtũra ũheaga ciana regetha, ona ndona ndanona aciari, mũciari arakinya mũciĩ 9:00 cia ũtukũ, akoiga ciana ciothe ciũkĩrio nĩgetha amehe mataro ma mĩikarĩre yao tũgĩthiĩ ũguo na mbere. Akagwa we mwene. Rĩu no aigua. Koguo rĩ, angĩkorwo anjũria ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, Yes. we mwene rĩ, ambe eceke, one kana wĩra ũrĩa araruta rĩ nĩ wa kũiya, nĩ wa gũtunyana, tondũ angĩkorwo nĩguo wĩra araruta rĩ, ciana ici aratara rĩ ikũrũmĩrĩra mĩtugo yake. Yes. Ndaririkana karwĩmbo kainagwo njugira ngemi, njugira ngemi, njugira ngemi njiarũa ciakwa igĩthereme. Rĩu mũini ũcio ainaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya tene athuri makagathingira na mageta ciana magacihe mataro, acoka akauga no rĩu gũtirĩ thingira, gũtirĩ mataro, aciari marĩ thikũ ici matiratũtara, maitũ njugira ngemi. Tũtigũgĩcoka. Ndiũ kũnjĩtire haha nĩkĩ tondũ rĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ nguga tiga ũguo ũroiga. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera, tondũ rĩrĩ ũrĩa ũroiga we nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya tene rĩ athuri marĩ athuri. Na tũgũgĩũka ndũnyitĩrĩre hau Dr. Njenga kaingĩ ndorekie pointi. Okay, no ndariganĩrwo menye no ũrĩa ahana. Ndũrĩ ũrakũra ndagĩtarĩ. Okay, sema. Ona tiga nĩ uga ĩna mĩaka mĩingĩ no kuga nĩ ũkũrire rĩ. Okay. Akuna. All right. Padre Kijana, nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Aciari twarĩirio ĩ, no igua atĩ ndũngĩtinda ũgĩetha indo. Ta menya kana nĩ ciana ũrĩtaga mũgetha nacio hamwe, toguo ndĩrakwĩra hĩndĩ mekaga. Ta menya kana hihi ũguo tũrerwo nĩ Dr. Njenga ũguo mekire Iceland. Ta menya kana ũrĩmetaga mũkamenya kaũndũ marĩa mũgwĩka atĩ to kũmethera kũmatwarĩra. Reke mũikare nao mone wĩkaga atĩa. Spending time nĩ ndanyita kĩu mũno. Tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ haraya. Nĩ tũroka gũthiĩ na mbere na kũmwarĩria nĩgetha indo ici mũretha rĩ itigatigĩrwo ciana itarĩ na cuguri, itigĩrwo ciana responsible. Ithuĩ to inyuĩ mũretirie topic ĩno, twamũnengereria kĩrĩa mũretirie, nĩ tũgũcokereria. Haiya, Uragia, ira tware na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haiya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Nĩ kamomo gakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti inya na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Ngai, atĩ kĩ? Ĩka ũcio nĩ aumĩra ĩ. Wow, na wĩ nama. Haiya ĩ, reke hũrĩre director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haiya, nyina wa Tabrinyo mamũtũma rĩ, okire na akĩgithia broti kadhaa na ithuĩ kũrĩa Kithioko. Na by the way harĩ nacio ndigaru, na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way cina nginya title. Hũra thimũ 0704 000 111. Oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Rũgano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke. Wende na ũmene. Rũgano rwĩna njatũkano. Twara haro ciakuo na kũu. Ungumania, ũiru, gũthianĩra, ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩta. Ũyũ. No kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haiya. Wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩyonera no anga akĩrĩ kwĩrwo. Itanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Reke ngwĩre ũndũ ũngĩkũguna. Gũkũ ũguo kwĩna maburoti maingĩ, no ũgũre ĩngĩ tondũ nĩ ũrĩtwo nĩ ĩno, ndũkamĩona rĩngĩ. Tondũ niĩ buroti ĩno nĩ ndĩmĩiyũkĩtie na nĩ yakwa. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ, welcome back. Na twĩna Dr. Frank Njenga kuma Chiromo Group of Hospitals. Nĩ psychiatrist ũtĩkanĩte gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nginya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa na tuge nginya thĩ yothe. Nĩ atiaga tabarĩra itũ mũno na agatũtia nginya gũkũ Inoro TV na Royal Media Services. Nĩ andũ tũtwaranĩte wega na partnership ya Kipekee. Na koguo hwainĩ wa mũthenya ũmũthĩ rĩ, atumia na athuri, aciari arĩa mũrarĩra mũgacoka mũgetha indo na hinya mũgatigĩra ciana, ciana ici itirenda kũramata, ona ciana ici nĩ iramwĩra, sasa mami, unaniachia shamba Nakuru nifanye? Mwana ũngĩ aroririe ithe, sasa mimi ukiniachia hiyo business, mi interest yangu si hiyo, sasa unataka nifanyaje mzai? Ĩyo tiyo interest yake. Rĩu na aciari magatuĩka disappointed tondũ marenda ciana ici ciũke cioereire. Ona sorry to say, ona arĩa marenda ciana cioerere siasa oro rĩmwe, eh? Ona bahati nĩ atĩ nĩ ũrona imwe at least nĩ ciambĩtie gũgĩthiaga na maithe ũguo ũrari na kĩ, but rĩu rĩ, aciari marenda ciana ciũke cioereire, na ciaremwo kũramata indo ici rĩ, magatuĩka disappointed. Oro inyuĩ mũratwĩra atĩrĩrĩ, mwanaigua ndagĩtarĩ akĩaria haha, na akaria ta mũciari, na akaria oro nake ta mũndũ affected. Rĩu nĩ mũkwenda ũkĩamwarĩrie, na nĩ atwĩrire wa mbere twerwo respect, kuonia ciana gĩtĩo, kũmarĩria virtues, kũmahe counsel, ona nginya mĩario kũhota kũmarehe hakuhĩ, ona nginyagia ũhoro wĩgiĩ gũikara mathaa nao, na parental discipline, kuonia mwana discipline tene, atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra mwana atĩrĩrĩ, ũgũtiga ona nena hĩndĩ ana mĩaka 40. Twĩrirwo twambĩrĩrie kũrũnga mũtĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini, tondũ waneneha woma tũtiũhota kũũrũnga. Ũkũnjĩraga ũhoro wa thuri. Ndarire nĩ no here kandũ ngũkwĩra, nĩ kuona ciara ici ciakwa ciothe nĩ ciakwa, githĩ ici ciothe ti ciakwa? Nĩ ciganaine? Aca. Nĩ ihanaine? Aca. Ithuĩ kĩara to kĩara, ciana nĩguo ihana. Na kinya rĩrĩa aciari makamenya na metĩkĩre atĩ ciana ciao nĩ ciao, nyina na ithe, no rĩu ihana ciara ici ciakwa. Eh? Gwĩ kamwe kanini, akuhĩ, gaceke, gwĩ gĩkĩ gĩtungu kĩraya, gwĩ gĩkĩ gĩtungu gĩkuhĩ, na ciothe nĩ ciakwa. Good. Ndamwĩra atĩa? Ndamwĩra atĩrĩrĩ, eh? Ciana icio mwaheirwo nĩ Ngai rĩ, ndũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndĩ mwarimũ rĩ, eh? Ciana ciakwa ciothe rĩ, ituĩke arimũ. No mũhaka matuĩke arimũ, tondũ wĩra wa warimũ rĩ, nĩguo ũrĩa mwega. Mũndũ nĩ aikaraga na mĩikarĩre mĩega, na akaheo pension njega arĩkia wĩra, na akaikara, eh? Ũngĩ akoiga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, niĩ rĩ, ndatongeire biacara Rivarori. Na kũu Rivarori rĩ, tondũ nduka yakwa ya spares, eh? Nĩyo ĩthomithĩtie ciana ici ciakwa rĩ, o mwana o mwana nĩ ngũmũhingũra nduka ya spare parts, nĩgetha nao rĩ, magatonga ũguo niĩ Ndũkĩte. Tũtongete twĩ na nyina. Ĩhĩ, wakiri nĩguo mwega, wĩra wa wakiri rĩ, nĩguo mwega, tondũ wakiuga ũrĩa wakiri wĩ mwega. Mwana nake agoka akoiga atĩrĩ, mami, baba, niĩ ngoro yakwa rĩ, ngoro yakwa harĩ erĩ rĩ, eh? Niĩ ngwenda ngatuĩka msanii. Ndĩrenda gũtuĩka msanii. Eh? Tondũ rĩrĩ, kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo SK Macharia rĩ, eh? He mwanake twathomaga nake rĩ, na onekaga e mũkenu mũno, tondũ wĩra wake nĩ ithe wa mũndũ akamũria atĩrĩrĩ, acting rĩ, eh, icio mũragweta wasanii rĩ, mũndũ no arĩe, no itũrie mũndũ, kwĩ mũndũ wate rĩu hakagĩa ngarari. Sorry. Ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere completely nĩ ũririkane atĩ o mwana o mwana ena kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai, na kenjwo kĩrĩ o hau ũroiga. Kwĩna andũ na nĩ arata akwa amwe, na amwe ndĩkĩmonaga o gũkũ, akoiga rĩu rĩ, niĩ tondũ ndĩna mĩgũnda ĩna rĩ, eh? Warubaga ndĩna mũgũnda, Murang'a ndĩna mũgũnda wa macani, ndĩna mũgũnda wa ng'ombe ndĩri, eh? Ciana ciakwa ngũcigayania atĩrĩrĩ, Ũkambĩrĩria kũmatarĩra kũmatarĩra, na ndũrĩ wona, ndũrĩ wamoria we mwene rĩ, endaga atĩa. Kwĩna andũ thekagĩrĩra mũno. Ta rĩu nĩ ũkuona ũguo Kenya ĩhana. Gwĩ ciana ciathire gũthomera rũraya. Na ti itherũ makiuga kũu rũraya. Oh, sorry. I think ni dust. I'm sorry. Kũu rũraya rĩ, nĩko nĩkuonire mĩikarĩre ĩ mĩega. Andũ magatũra moragia ciana atĩrĩ, ũgacoka mũciĩ rĩ? Ũgacoka na mũciĩ rĩ? Ngatheka tondũ rĩrĩ, tene ithuĩ tũgĩkũra rĩ, ndaigua aguka makiuga atĩrĩrĩ, haiya, ũcio nĩ orire, atĩ nĩ orire ĩ, orĩire kũ? Mombatha. Atĩ ndagacoka mũciĩ. The world is a global village. Na harĩa tũkinyĩte rĩ, mũndũ angĩigua harĩa ngoro yake ĩrarutĩra wĩra nĩ Garissa rĩ, reke ũcio aikare Garissa. Akorwo araigua nĩ Limuru. Okorwo nĩ Limuru rĩ, aikare Limuru. Nĩguo. Aigua egũthiĩ Greenland, na nĩkuo arahota kũrutĩra wĩra na guo arakenera rĩ, ona kuo no Ngai wombire. Ndoiga atĩ, ndoiga atĩrĩrĩ, harĩa aciari amwe marahĩtĩria rĩ, nĩ kwaga na gĩthũngũ tuga to let go. Tugaga atĩrĩrĩ, you must love your son and daughter enough to let them go. That's a good one. Tondũ if you let them go, they will come back. If you hold them, ũngĩmagiria meke ũrĩa marenda rĩ, let me tell you, ĩyo nĩ prescription ya kuga matigacoka. Love them enough to let them go. Oh yeah, that's a good one. Rĩu rĩ, haha ha mataro nĩ tondũ ndĩrenda gũkũririkania, I'm a mind reader. Au I'm a mind reader. Ũkugaga atĩrĩrĩ, athuri tene nĩ metaga ciana, makameta na turns, kana makameta mahinda marĩa marĩ ho ma ndumo na kĩ, makambĩrĩria kũmahe mataro. Mũgĩkũyũ rĩ, na ndigwĩciria nĩguo oigaga rĩ, arĩ na njĩra igĩrĩ kana ithatũ cia kehũthĩra gĩthũngũ Thiĩ na mbere. ya gũ transmit knowledge na experience. Kwarĩ njĩra ciĩtagwo formal, ĩyo ya gũikara thĩ. Tũgacemania mũthenya wa Juma thaa 5, mama guo nĩ agakorwo ekuo, na mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũrĩa mũrata wakwa na mũthuri ũngĩ. Mũthenya ũcio nĩ mũgoka na ariũ a nyũkwa na ng'ania wa ng'ania, tũmũhe mataro kana twarĩrĩrie ũhoro wa mĩikarĩre ya mũgĩkũyũ. That is formal. Na noho mũgĩkũyũ akoragwo na maũndũ ma tuge ta irua. Ĩ ũrĩa irua rĩ, ona ho nĩ thekagĩrĩra andũ rĩ, meciragia atĩ igongona rĩa irua rĩ nĩ harĩa rũĩ. Not true. Mũbango wa mũgĩkũyũ ũgĩgoka harĩa ũgũkinyĩra irua rĩ, nĩ handũ he gũkorwo hena mataro maingĩ mũno ma mĩthemba tofauti. Tofauti. Ĩyo rĩu nĩ formal. No nĩ hakoragwo na maũndũ mangĩ ma mũgĩkũyũ gũthomithia ciana ciake. Hatarĩ mũndũ ũngĩ. Okorwo nĩ thoguo, okorwo nĩ gukaguo, okorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, na njĩra ya ng'ano. Na arĩa moĩ metĩkagĩra gũthoma rĩ, mũthuri warĩ ho ndendete mũno, no we ndakĩnjũĩ, no ndamwendete rĩ. Tene etagwo Johnson Kamau, agĩcoka agĩtwo Jomo Kenyatta. Kabuku andĩkire 1938. Na ibuku rĩu rĩa Jomo rĩ, arĩa mekũhota gũthoma mathome. Tondũ rĩu hau andĩkĩte mĩtugo ya mũgĩkũyũ. Kuma rĩu kuma mwana aciarwo rĩ, ũrĩa rĩu mũtumia megũtwarana na mwana ũcio wake ũcio aciara. Kinya ũrĩa arĩongithio na irio ũrĩa arĩheo, kinya tũrwĩmbo tũrĩa mwana ainagĩrwo agĩthiĩ gũkoma. O ũguo kinya rĩu ambĩrĩria gũthiĩ na magũrũ, ndeto iria kũheo. Ũrĩa ndĩroiga na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, maica maya twĩ namo rĩ, nĩ matũtunyire formal sessions. Tondũ rĩu athuri ta acio rĩu makĩrĩ ho rĩ, me busy. Me busy na matatũ. Me busy na mĩgũnda ya cai na kĩrĩa kũngĩ. Me busy Na gwaka Kariokor, manyũmba. me busy. Gũka manyũmba. Nĩ waigua? Matirĩ kuo. Mũndũ aimaga nyũmba ngũkũ ya mbere, agacoka thaa 4 kana 5 cia ũtukũ, ona ndoe thekaga andũ makĩũria atĩ mwana ũrĩtio atĩrĩ, mwana wa mĩaka tuge ta 15, mũgeni aũka akoria atĩrĩrĩ, "Richard, wĩ kĩrathi kĩrĩkũ rĩu?" "Eh, ũria nyũkwa." Atakĩũĩ. Atakĩũĩ. Na njĩra nguhĩ ĩrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndiroiga andũ matikarute wĩra. No. But don't be too busy. O ũguo aya ũrathũkũmĩra rĩ, eh? Aya ũrathũkũmĩra indo icio na nĩ njega rĩ, na hatirĩ mahĩtia ma kũrũthũkũma rĩ, na gũtirĩ mũndũ wendete ithayo rĩ, ũyũ ũrathũkũma akeyũria atĩrĩrĩ, gĩkĩ ndĩrathũkũma rĩ, eh? Na ndĩrathũkũma wega, nĩ ndĩratonga rĩ, Good one, ehe. Ndĩrathũkũma nĩgetha gĩkandeithie na njĩra ĩrĩkũ? Ndĩrathũkũma ũmũthĩ nĩgetha gũgacoka gũtuĩke atĩa? Hena kiugo tũhũthagĩra gĩa kuga atĩrĩrĩ, primitive accumulation of wealth. Primitive, ũkona mũndũ abangĩte title ĩngĩ na ĩngĩ ta ngathĩti. Eh? Ĩrĩa mũndũ abangaga ngathĩti cia tene, title ciũire haha. Ona he mũthuri ũngĩ warĩ gũkũ Nairobi ĩno ĩ, mathiaga Nairobi na mwarĩ kana ciana ciake, akoiga atĩrĩ, "Wambui, nyũmba ĩno nĩ yao, nĩtũmĩgũre." Mũirĩtu akera atĩ, ĩkera ithe atĩ, "Daddy, nĩ itũ." Atakĩũĩ. Ona ndararirikana. Atakĩũĩ. Oh, tondũ goodness. Wĩra wake kuma tene no kũgũra. No kũgũra, no Accumulation. kũgũra, no kũgũra, atekwĩyũria atĩrĩrĩ, Ndĩrathithia na kĩ? Ndĩrathũkũma, ndĩragũra nyũmba ĩno, ndĩragũra mũgũnda ũyũ, ndĩragũra biacara ĩno nĩgetha gũgacoka gũtuĩke atĩa? That's a very good point. Na gĩthweri kuga atĩrĩ, hatma, mwisho wa ũhoro ũyũ rĩ, Yake hatma ya haya ambayo nafanya leo, hatma yake ni Ni nini? yapi? Eh? Niĩ ndĩroiga mũndũ atige Ndakagũre wĩra, indo ya no ndĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndoiga ndigwĩka ũũ rĩ, ngwĩka ũũ rĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njĩke ũũ rĩ, eh, nĩgetha gũgacoka gũtuĩke atĩa? Ĩyo rĩu primitive accumulation rĩ, nĩyo ĩracoka rĩu gũcoka ciana ikerwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ we, mũgũnda wa kahũa ũrĩa wĩ kĩrĩa rĩ, eh? Waku. Eh, rĩu nĩ waku, marakorire daddy nĩ wakorire ndĩrawenda. Eh? Yes. No ũrakwĩra rĩu niĩ rĩ, One rĩu. Eh, nĩ wakwĩra niĩ ndĩna bata wa Hau mũgũnda nĩho rĩu ũcio. Aciari maragwĩtagĩra rĩu nĩwoka ho shibi. Naigua Karibu, rĩu, yes. Daddy, no wakwĩrire niĩ nyendaga eh? Niĩ ndikwenda niĩ. Mũthee akarakara, tondũ rĩrĩ, and this is also true, mũndũ ũyũ atũire wĩra-inĩ, We na mwana wake rĩ, matioaine. Nĩguo. Nĩ strangers. True. Tondũ rĩrĩ, True. ndũĩ mwana ũyũ waku kĩrĩa kĩmũkenagia kana kĩrĩa kĩmũheaga ihoru, ndũĩ wamũria. We waigire atĩrĩrĩ, niĩ kuma ndoima gwitũ Karatina kũu ndigacoka, tondũ kũu ndatigire thĩna niĩ nama nama nama, naniĩ ciana ciakwa gũtirĩ ũgacoka kũu mũkuru ũcio wa thĩna, ngũmathũkũmĩra. Eh, matigacoka kũu Karatina, megũcoka gũkũ Nairobi nyũmba cia ngoroba na maũndũ marĩa mangĩ. Hau nĩho tũrĩ. Magathũkũma. Primitive accumulation. Of wealth. Ona ndũramenya nĩ ciake kana nĩ ciao kana nĩ cigana. Good. Ona kĩũria kĩrĩa ngũkũria twacokereria ndagĩkĩona, ngũria atĩrĩrĩ, Dr. Frank Njenga, wamĩrehe wega mũno. Rĩu nĩ twaumbuthũra mbĩa piũ na yauma na huko na yauma na kũu, rĩu ndĩrĩrima rĩngĩ hau. Rĩu nĩho aciari marakwendaga makũria atĩrĩrĩ, is it the wrong parenting o ũrĩa ngũkũrĩtie? Na nĩ watũcokeria watwĩra ĩhĩ na ĩ, kũmwe ĩ na kũmwe ca. Wacoka watwĩra tũtirona mahinda ma gũikara na ciana ici. Ũndũ ũngĩ tũrenda ciana ituĩke ta rĩu niĩ Wambũi, atĩ njiare kairĩtu ndĩrenda gatangathe tani na tarĩngĩ kangĩenda gũtuĩka ta Dr. Frank Njenga ndagĩtarĩ, and that is a wrong approach. Wacoka rĩu nĩ woka harĩa ho watwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũra accumulate indo nĩ igatũteithia ithuĩ nĩ ciana citũ na andũ aya tũrenda gũtigĩra rĩ, nĩ marĩ interest na kĩndũ gĩkĩ tũrenda kũmatigĩra? Nĩ tũrĩ twamonia gũ connect na kĩndũ gĩkĩ tũrenda kũmatigĩra tũtanauga nĩ oru kana mandutithia irabu rĩ gũthũkũma? How do we get our kids get attached to what we have accumulated. In the alternative, how do you get children to actualize themselves? Tanyita kiugo kĩu, actualize themselves. Oh, ũmũthĩ ndĩrakwĩra maniũrũ megũgĩkahũka nĩ kwaria gĩthũngũ. Tena Dr. Frank Njenga wa psychiatrist, aciari nĩ twarĩrio. Ona niĩ nĩ ndanyita ũndũ to kũgũra kĩndũ. Tondũ Agĩkũyũ mũgũnda ndĩthiraga, nĩbuthaga, nĩgwĩka atĩa, nĩgũthira. Ũragũra what purpose? Ciana ciaku nĩ ikenda, nĩ ikenda gũtuĩka attached na tũrie atĩrĩ nĩ Dr. Njenga. Actualization. Nĩ tũroka gĩcunjĩ gĩa gatatũ mwĩroreri. 22488 wĩna kĩũria kana aciari rĩu nĩ mũkirire, nĩ tũgũcokereria. Ĩno wamenya mwene nyũmba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot o plot ĩna title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ are ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Famĩlĩ ya Savi matikinyĩte. Ngwĩciria matirenda gũka. Rĩu ona korwo nĩ niĩ ũrĩa gwaikarire, no ngorwo na ũritũ. Ũkĩra? We ũrĩ andũ arĩa makoragwo marĩ tũhũ, maragagwo nginya nĩ Ngai. Caina haha, ũcoke ume gũkũ. Amba ũndĩhe nĩgetha caine. Rĩu inyuĩ, mũrĩ inyuerĩ, ndamwendithĩria mawega. Thank you. Congratulations. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ, welcome back. Ngatho cia mwanya nĩ gũikara hamwe na ithuĩ nĩ ngwĩrire ũyũ nĩ mwaka wa 11 rĩu tũgĩthiĩ na mbere gũtungatĩra. Ngatho kwĩ Ngai gũtũtũria na gũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya ũyũ. Twĩna Dr. Frank Njenga oronake twambanĩire oro harĩa thikũ ya mbere, kiumia kĩa mbere tũgĩka tabarĩra ĩno twarĩ nake. Na by the way, Dr. Njenga tũrakũ invite anniversary tondũ ahotire gũka. Nĩ mĩhango na ndiũragio. Ndiũĩ kĩrĩa yatũmire mũgĩkũyũ gĩa tenga yaciara matha. Yongithagia twerĩ. Nĩ maremagai. Ũngenagia nĩ ũrĩa ũkoragwo very real. Haya, niĩ ndĩrenda tũcoke haha atĩ nĩ watwĩra tũtige ku accumulate indo tu for the sake. Haya, watwĩra atĩrĩrĩ kana ndakũria atĩrĩrĩ, tũngĩ get ciana citũ atĩa gũtuĩka attached? Nawe wanjĩra atĩrĩrĩ, wambũita wĩcirie haha hangĩ actualization, mahote ku actualize kĩrĩa twamatigĩra. Na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, rĩu mũthuri ũcio oimĩte Karatina rĩ, okire Nairobi akĩrutia wĩra harĩa arutire wĩra, okorwo nĩ gatuka endagia mũtu na kĩrĩa kĩngĩ, agĩthiĩ agĩkĩra mbia iria thũkũma, agĩthiĩ akĩgũra shamba hau kĩa Ting'ang'a, agĩcoka agĩthiĩ. Werĩ mũthuri ũcio na mũtumia wake na andũ ake rĩ, ena harĩa we mwene athiaga, na ena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga athiĩ hau athiaga, Na hihi rĩ, ndagĩka ĩno rĩ, nĩ mũndũ mũkenu. Mwana ũyũ aracarĩria mĩgũnda na hau gũkĩceria na kũrĩa kũngĩ rĩ, we rĩ, nĩoĩ ũrĩa mwana ũcio akenda gũtuĩke thutha wa agimara. Arĩa amũria, arĩa ũrĩa mwana ũcio atĩrĩrĩ, we rĩ, mũndũ ũgwĩtwo rĩ, wonaga tarĩ atĩa wega maica maku ma na mbere. Oiga ekwendaga atuĩka engineer rĩ, ithe akamũria atĩ engineer nĩ wĩna wĩra ũrĩkũ? Akoiga anga nĩ gũtwara ndege. Atĩ gũtwara ndege, ĩ pilot. Pilot ta andũ a matatũ niĩ ndiũĩ. Rĩu no nĩ hagĩa na mathungumutho. Na nĩho ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, gĩthomo gũthomithia mwana rĩ, to mũikaria thĩ thaa 9 cia ũtukũ kana thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, nĩ kũigua ũrĩa areciria. Meciria make. Meciria make ũgĩ wake rĩ, wa mĩikarĩre rĩ, na wa gĩthomo rĩ, Nĩ ũratwarana. Ikinyĩte ha. Tondũ ndũngĩikara thĩ uge atĩrĩrĩ, makĩũĩ. Ngũrie Dr. Njenga, na nĩ njũĩ hihi ta rĩngĩ aciari amwe mekuoya moko sitting room, boy nĩ atĩa ũrauga. But let me ask formally, nĩ ũtwĩrire tũcokerere formal sessions, atĩ icio nĩcio twagĩte. Na nĩ ma tondũ twĩ thimũ-inĩ hĩndĩ ciothe. Ta rĩu ũngĩkora mwana waku ti interested aciari a harĩa, rĩu nĩwona kĩrĩa maragwĩtagĩra, rĩu nĩ biũ, rĩu nĩwona. Mũciari ũyũ angĩona atĩrĩrĩ, mwana wakwa fine, tuge ndarenda Chiromo Group of Hospitals ta ciaku. Arenda gwĩka kĩndũ ta maybe arenda ku actualize kĩndũ ta real estate kana kĩ. Kĩndũ gĩkĩ ũramũtigĩra akorwo nĩ araremwo gũthiĩ kũrĩma karati noguo ugire rĩ. Would it be medically wise? Tondũ decision no twĩraga ci affectaga nginya medical status, even decisions. Would it be also fit for mũtũrĩre wa mwana ũyũ kana mũciari mwendie ũmũnengere mbeca actualize kĩu endaga? The answer is yes, it is also no. It's okay. Tondũ rĩrĩ, na hau noho twambĩrĩirie. Mĩciĩ nĩ ndogo. Nĩguo. Ndingiũka haha ũguo njĩre aya meroreire ũrĩa mĩciĩ yao ĩgũikara. Ĩkũrun. No. Ũcio tiguo wĩra wakwa. Nĩguo. Na ingĩgeria kwĩra andũ tiganai na mĩgũnda ĩyo ya macani na ya kahũa na ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ kũhenania ndĩrahenania. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, athuri na atumia arĩa meroreire haha rĩ, ndikũmera ũrĩa megwĩka. No nĩ ngũmera meke ũguo ĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ, o mũndũ, o mũndũ eyũrie atĩrĩrĩ, why do I do what I do? Why? Gĩtũmi kĩa kũroka studio mũthenya ndĩri gũtwara iria rĩ, ũrĩmi ũyũ ndĩraruta wa ng'ombe ici rĩ, ũtonga ũyũ ndĩragĩa naguo rĩ, nĩ wa kĩ? Nĩgetha mbia cingĩre bengi, kana nĩgetha mbia icio ndĩrathũkũma indeithie na njĩra ya na no ngwĩrie ũhoro wa primitive accumulation. Yes. Tondũ ũngĩaga kwĩyũria gĩtũmi, rĩu kwĩna andũ moigaga atĩrĩrĩ, ĩhĩ niĩ ndagũrire mũgũnda na gũkũ rũgũrũ ĩ, tondũ noguo ndakorire aciari akwa magĩka. Ndakorire aciari akwa wĩra wao no kũgũra, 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 kũgũra. Ũngĩmũria rĩu tondũ mĩgũnda nĩ wahingia ĩigana ũna rĩ, ĩka cigana ũna rĩ, gĩko kĩu ũtũire wĩkaga rĩ, gĩa gũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Na mũndũ tondũ no mũndũ rĩ, tuge mũgĩkũyũ rĩ, ithuĩ twĩ, no tuge twĩ ndungata cia thikũ iria tũrorete ciana kũrĩa mbere, cia kũ make sure ciana citũ, na mĩciĩ itũ, na mĩtũrĩre itũ ya na kũrĩa mbere, na ikara ĩ mĩega. Ũguo nĩguo tũhana, na noguo tũtũire. Rĩu ndĩroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ eroreri aya mwĩtwĩroreire ũmũthĩ rĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, maica maya rĩ, ndĩnamo ũmũthĩ rĩ, maũndũ marĩa mothe ndĩreka rĩ, Yes. Indo iria ciothe ndĩ nacio rĩ, ndĩraruta wĩra ũyũ, mĩtugo ĩno ndĩ nayo rĩ, nĩ yake, nĩ ya gũteithia ciana ciakwa, nĩ ya gũteithia mũtumia wakwa, nĩ ya gũteithia bũrũri na njĩra ĩrĩkũ. Ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, ĩyo na ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩta mũndũ mũgima, tondũ ũraruta wĩra, ũreka maũndũ kiundutho kiundutho na ndũramenya gĩtũmi. Ũhana rĩu no tuge ta kanyau, tondũ kanyau ũngĩkĩũria kĩrĩa kĩratinda gathiũrũrũkĩte haha ũguo rĩ, kana kagui rĩ, kana ũthigiriri, ta ũngĩũria thigiriri kĩrĩa kĩreka haha rĩ, thigiriri no ĩkwĩrwo ĩreka. Aca, aca. Kana nding'oing'o ĩthiaga ĩthiũrũrũkĩte haha. No, it can't. No rĩ, we wĩ mũndũ rĩ, wĩ kĩũria ũngĩhota kwĩyũria ĩ, nding'oing'o ĩtangĩyũria. Wecokeria rĩ, ũngiuga ũngĩcokeria wĩrorete we wĩ wiki, hatarĩ mũndũ, mũtumia ndarĩ ho, mũthuri ndarĩ ho, hatirĩ mũndũ ũngĩ rĩ, uge atĩrĩrĩ, ndĩreka maũndũ maya tondũ rĩrĩ nĩ mekũndeithia na muoyo wa tene na tene, na maica mega, kwenda andũ, gũteithia bũrũri, gũthomithia ciana. Rĩu hau rĩ, nĩ weheria ha nding'oing'o, woka rĩu he mũndũ. Rĩu warĩkia ũguo, wamenya biũ kĩrĩa ũreka rĩ, rĩu no ũhote gũteithia mũndũ. Ndege-inĩ mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, watonya ndege waingĩra o ũguo, fit your own mask first before helping the other person, arĩa wendete mũno, nginya ciana ciaku. Niĩ ndĩrenda tũcenjie karũgano gaka twĩ nako na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, we mwĩroreri we mwene rĩ, ũtanoiga nĩ ũgũteithia mwana ũyũ waku rĩ na mataro rĩ, wambe we ũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndĩreka rĩ, gĩtũmi na kĩhumo kĩamo rĩ, hau. Good. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu woka ndagĩtarĩ rĩ, ngwĩciria ũmũthĩ ciana ona cingĩũrio no cigũ vote for president, Dr. Njenga for president. Na kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ tondũ nĩ maigua nĩ woka harĩo, nĩ wamateithia kũhota aciari o mama understand. So hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hita rĩngĩ woka ndũkĩtũhe kanya, nĩgetha ciana ici tũciarĩrio ciĩre atĩrĩrĩ, Wambũi nĩ watigĩrwo metha ĩno, tiga kũmĩbunja na thikũ igĩrĩ. Nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩre Wambũi karamu kau watigĩrwo rĩ, tiga gũgateanga nĩ oro ũguo. How do we also tũgĩtare ciana tũciarie Dr. Frank, tondũ nĩndĩrona nĩ ũhotete kũ engage na mĩena ĩrĩ, tũciĩre atĩrĩrĩ, tũkũramata ũũ, tũtika waste kĩrĩa gĩka atĩa, na tondũ nĩ kĩandĩkwo rĩtwa-inĩ rĩaku kana nĩ wanengerwo kana nĩ wekwo atĩa ĩ, ĩgũkũhe ĩgũgũteithia atĩa gũthiĩ na mbere. Tũririkane kũrĩa tũngĩgũkora ndagĩtarĩ, and thank you for coming. Ũngĩhũrĩra thimũ mũthenya ũngĩ ũkanyona o haha. Twambĩrĩrie na mwaka mwerũ wega, njĩtai rĩngĩ nĩ ngũka. Nĩ ũgũka. Thank you. Wĩ karibu sana. Asante sana. Na nĩ wanjĩra, nĩ ũranjĩra nĩ maũndũ mega na nĩ marangenia mũno sana. So Dr. Frank Njenga akoragwo Chiromo Group of Hospitals, na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wake gũka. Mũciari ndiũĩ kana nĩ wanyita kaũndũ, tũikare na ciana ici, to gũciethera indo, tũcione ũrĩa ciethagwo, ona tũngĩhota tũikarage nacio ũguo, tũkamonia maũndũ ma mũtũrĩre ũguo, nĩgetha nginya cigakorwo ci interested na maũndũ marĩa tũreka. Spending time, kĩu nĩkĩo ndauma nakĩo mũno, atĩ to kũmethera nginya gũikara nao na mathaa. Na nĩ ma tondũ aciari nĩ mũkũmenya ta rĩu niĩ haha ndiuma thaa ĩmwe, tũgĩkinya mũciĩ nĩ njamu na maũndũ ta macio, rĩu twerwo twethe mahinda ma gũikara na ciana. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya wa meciria, nginyagia kĩrĩa ũraramata na kĩrĩa twerwo tũtige ku accumulate primitive accumulation. We do goalful accumulation. Is that it? Goal directed. Goal directed. Kabisa kabisa. Thank you. Bye bye mwĩroreri.